Sasa ile nyao hali gani? Karibuni sana. Karibuni sana. Ndio kaega. No, nini muno hutagia. So karibuni sana murori wa Barothi wa Thayo TV. We are back na muthi tukiregi pio tono twacererwo na mugeni wihitha muno ria twariria direct ingatuthura ngui no muthi ni akionania. So karibu sana batugeithie tondu we no gwakire mugeni muno ha eni ria direct riu aragiria behind the scene ni kwenda thayo thayo riku inyuĩ ni mumenyerete gucokera ngui netuo biu ndio ni nyendete thayo muno ni nyenda guikara behind the scene ga contribute ga dina hau. Okay, matikani ataki muno we shall see. Tokomenya very soon. Ikoragwo na uru yenda guikara na hau uguo thutha no ni tondu muthi ni mwakiuga njuke haha no kae ndigwicokera ngui haria hatagirire. Of course. Yes. So muroreri wa Barothi wa Thayo TV ndakugeithia hwaini wa umuthi na aria angi kuria kwao ni kiroko mugeithike muno. Marĩtwa ndicenjetie njĩtagwo Wambui na nĩ ici wa kambuni ya Golden Dreams Land Properties Limited. Ngihoka atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere na kũmenyerera kuma kwĩrĩgana mĩtambo-inĩ. The wait is long. No ngagĩkena mũno gũkorwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ona ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ũrĩa mũkoretwo mũgĩ-support channel ĩno ya Barothi wa Thayo TV. Mũthi na mbere na gwĩka oro ũguo na Ngai wa muoyo mũrathime. Ona rĩu ngĩmera o ũguo mũranina commercial ona residential mũthi na mbere na kũnina. Ũguo mũnindĩte. Mbairĩte makani manindĩte commercial plots. Nĩ ya bata mũno. Andũ nĩ ya bata. Ai, ũguo mbairĩ ũguo mũnindĩte commercial plots. Munine ona residential by ile marathie nayo ri manina na riu thaa ici nĩ rĩo kwanjia kũigua makiuga atĩrĩ marenda commercial horera wigue ndienda commercial kumbi siha ndienda commercial kuiga twendi hatirĩ commercial baby. Aya legio. Yes, rĩu nĩ Mr. Director. Eti nao yes kuma kwĩrĩgana nĩguo tũgerere Saturday yes no kĩra andũ thĩinĩ wa Golden Dream nĩguo ta wiki ta ithatũ gũthiru yes ũguo we wĩrĩga erorĩa Golden Dream gũkuona ũguo Golden Dream ta wiki ta ithatũ gũthiru arĩkũ hwainĩ hwainĩ nginya mũthenya Saturday zakĩonekanire wakĩrĩ behind the scene Ngai Charikala. Neno igore ranyingĩrĩra. Kuma kwĩrĩgana rĩ. Nĩgotwo ndĩ mwega kwa no amenyereire ngĩte no tugua magegania. Yes. Na tũmũcokerie ngatho nĩ wa wega wake na wĩhokeku wake igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Na rĩgiĩ kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited. Tukĩrutanĩria na ti hinya wa icoka. Yes. No nĩ thatũ cia Ngai atĩ thaa ici hau twakinyĩte rĩ tũrauga tũnongete nĩ amu tũkoretwo thĩinĩ wa ihinda rĩkoretwo rĩritũ mũno rĩgiĩ covid no Ngai ndarĩ atwagĩra nĩ amu Ngai nĩ ambĩte agatũhe matigari make agacoka agatũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we kũrĩ channel ĩno ona kũrĩ eroreri othe ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno na ũndũ wa gwĩtĩĩra ona korwo twaga maũndũ manene mũno tũngĩrahĩra rĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ gwĩtĩkĩrĩka gũtũmaga mĩrango ĩhingũke. When favor is upon you, you don't knock the doors. It is the doors that murango wona wakuona wĩhingũraga automatic. Nĩ ũthiaga bengi ya gũtindĩka na bengi ya mũrango ũrĩa wa gũthiriũka. Ũcio nĩguo ũtiganu wa favor. Ndũtindĩkaga mũrango ũkuonaga ũgathiriũka ũkehingũra guo mwenyewe. Ũguo nĩguo favor ĩkoragwo koguo nĩtũragatha Ngai nĩ amu atwete gwĩtĩkĩrĩka nginya kũrĩa kwa land registry na maũndũ mothe magathiĩ wega na twakorwo tũkĩhota nĩ kũrĩ andũ matũũraga maraga raini ithuĩ mĩrango itũ ĩthiaga ĩhingũkĩte ũguo tũgũtiga atĩ ũndũ mũnene twĩkaga na iru hinya wa maru
Uko turagathange ni undu uguo na gucokerie ngatho cia mwanya muno baino umuthi ni undu gututwarithanĩtie nawe maundu ni maingĩ na maundu maingĩ meyumĩra gatagatĩ-inĩ no rĩrĩ tũtirĩ twaikara thĩ tũgacira ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno wa gwĩtĩĩra andũ aingĩ mũno manenda ũndũ ũyũ ukorwo watinĩka ihoya rĩa andũ angĩ arĩa matendete maũndũ mega magĩthiĩ na mbere na arĩa kũrĩ mũndũ nyonaga gũkũ akaigua tha kangĩthira kangĩrũgamia nginya rĩera it is not because we are the best nĩ kũgeria tũrageria no rĩrĩa ndĩramenya you have been approached by many no ũgacagũra tondũ nĩ itua watuire ũtanathiĩ thabarĩ ĩno koguo rĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ngoe ihinda rĩrĩa nawe ngũcokeria ngatho tucokerie mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mothe matũhete ũrĩa matũnyitĩrĩire ngoe maũndũ ũrĩa marathimĩte atũrĩa maramithia mĩhaka na atũrĩa mekĩte wega ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra mũno makĩria na aya nĩ andũ a bata mũno ona korwo twamathĩnjĩra tikihota kumahonia tikuiganu kumacokeria ngatho no tondũ ndagwetha gũthĩnja rĩ sio ndameno of course wekuona sio haha rĩ tũrĩende ngombe ithĩĩ na rĩu wangona harĩa ndoya agabica kau ũrona hau thumbnail-inĩ rĩ nĩ mĩbango ya title documents ikaraga thimũ tũtũmĩre documents ciaku ciothe ona kiumia gĩũkĩte rĩ akĩrĩ na ndeto njega ũkĩrĩ ũndũ ũgwĩkĩka kiumia gĩũkĩte tondũ kwa Golden Dreams ũrĩa tũmeraga ũguo no nginya tũhingie na nĩma ũguo wamera next week nĩ tũgakorwo na good news kũrĩ eroreri a Barũthi TV na investors othe arĩa maigithĩtie na Golden Dreams ũguo next week rĩ mũtigagĩkorwo haha tũkorwo tũkĩmũhe good news noguo director oiga ũhoro wa gũkĩria ndegwa na ndũgatũhenie ta hĩndĩ we na ĩrĩa gũtũthĩnjĩra gacaũ Barũthi nĩ tũgathiĩ gwetha ndegwa ĩyo tũtikũmũtũma yo mbica-inĩ yarĩ noru no athĩnjwo igana gacaũ grau nĩ ti kwega maũndũ nĩ tofauti mũno ũrenda kuga nĩ mbeca icio nĩwe warĩhire supply na tũtinarega no rĩu nĩ twerutĩra na Barũthi ithuĩ tũgetha gwetha kũrania atĩrĩrĩ nyama harĩa yathire rĩ rĩu tũkorwo tũgĩcaria reke tuge atĩrĩrĩ andũ makĩingĩha gũkĩra nyama mũrĩrĩ ndaheagwo nyama ngari-inĩ nginya ngĩrego na yarĩirwo nĩyacokire kũrĩo ona nĩtakĩrire nyama by the way no nĩ andũ mokire nyama icio tũ nĩ nderoragĩra thani-inĩ cia andũ rĩ nĩ andũ marĩire mũno na magĩcokera no ugire andũ a kũu kĩrĩa tondũ andũ maikarĩte na harĩa thutha matarĩ njugua-inĩ na matiagũria mĩgũa testimony ikeguruna customer nĩ makorwo magĩthiĩ makĩhũra thimũ agĩmarũga atĩ mimi sitaki hiyo title ya phase 3 ya nini ya Faraja Gardens kama hakuna ile ndegwa tulikula haikuwa kitu magana Barũthi tiga title ta nyama ndio mera sio kumenya ndira kuri kuzuja ungi try nawe na chama no maganaga nyama niki tu nimamenya title no nginya ũrĩruta no menya ũko ũtarĩ sure na developer ũrĩa igithia nake rĩ no uge ithuĩ na tũmutĩra title tutikwendanya no ũkũmethagia nyama tondũ nimamenya title no nginya matikabage nĩ mekũrĩa nyama ndio igire tutire nawe ngari-inĩ tũgĩthiĩ magĩthiĩ nyama marugire atĩa na actually ona ngwĩci nĩ gũgũthiĩ na tondũ andũ a Faraja 3 kwĩna ũhoro wĩ njĩra na andũ a Faraja timahete nyama ndĩreci atĩrĩrĩ Faraja 3 rĩ na aya Katutu rĩ Faraja 3 na Faraja 1 na 2 rĩ metwahire nyama andũ a place Faraja gũtirĩ ũrĩ warĩa nyama ona kone yari nĩ gũcuhĩrĩra gĩkĩ atĩrĩrĩ tũkĩheo taito cia Faraja 3 rĩ nĩ kũrĩ macuhĩrĩire moka atĩ makĩonaga kũu Faraja 3 a Faraja 2 na 1 mokire makĩona Faraja andũ acio nĩ arĩu andũ a Faraja 1 na 2 nĩ marĩire twagĩkĩire Faraja 3 arĩa twaheanaga taito nĩ magĩũkĩte nĩ macuhĩrĩire nĩ mokire no nĩ mandi nyama yao no mokĩte ta invited guests no rĩu nyama yao ĩho they were invited investors make invested na ti guest acio marĩ guest investors ũguo no ngĩthuthuria list ĩyo no nginya list ĩyo rĩvĩte tondũ ko ndiarĩire nyama rĩ pole sana kana tũmĩrire Katutu nĩ ũgũicĩra Katutu nĩ gũkorwo maicĩrĩte no ugire tũrĩkie
tumete ori mwe turie matigio kwa mugera taito by the way yeah mone andu a Faraja 3 makiheo taito cia o muthenya ucio nigetha meterere cia otoria Faraja phase 1 and 2 mokire makiona andu a planes na Amani makiinuka na taito ciao no mokite mari guest investors no tutina na we tumerete tutina baraririria ko tutire thire moke meterere taito yes kabisa good kabisa leo ri ohoro na ndokiuma hau niyo yuma introduction na tika hora wiki by the way ndimutetere nie ndicokagia voice note athikagiriria no ndacokagia riu kaba kahura nie nginya guthikiriria wa mandiendete earphone ndoraga studio nie na ndigithikagiriria audio na ndiwe aga by the njiri andu haha nie no wenda kunjariria hurira na muno ngihura na WhatsApp call ni tikaga priority ya gukuhuria na ihenya kana unyandikire message ni voice note ni imagine umihinyo uthikiriria nginya thire ni akaderera what do you mean no ndiki the studio mathaa macio mothe riu ria wakinya nyumba thaa 4 cia tuku mumia ndagwe kuingata na ndio menya thiriri he SMS cia murete mafu by the way ndio voice yake nacio haha oi charity wakaga ura tacoketio emwe thia kwa cihuira haha na ndiona ngeicoke ni ihenya tondu mathaa ma guthikiririo na ndire actually ona kaba kuoya thimu tucokaniria ucio thire no voice note ni nginya uthikiririe ucokie oike ati ara drama kana online agacoka ru acokie rucio ru ukambiriria ku by the way charity I condemn you nete klikara audio ona charity 104 bahati njega ni kuistora mumenya na broti no yega ndihota kunyita mundu na broti na ihenya mwana wako 104 ya planes planes ila number 4 kana mambo riu no kwa kuri horo wa planes riu karibuni sana tumana direct haha ya na ihenya muno makiria kafyu ni irathirire Kenya no hena issue ngiukite ya mask Ivyo kuyonera mundu akuite mask itari yake handu na agathie ure na mask yo ri ena nginya lipstick na kamiharukia wega muno riu tweciria atiriri muthuri angeiruka na mask ena lipstick ri ne hena mahitia mundu ndina kwa nini au akunene handu hagure mask ingi acokera uri wathiriri mundu cio mboguku ayuma guku mathira macio tunganirira guku kamboni-ini kuhingicithania na nĩ wega atumia rĩmwe mwandacandage maũndũ maya umenya apik mask acomokete akuirie atia agũka lipstick guku akinya kawa ciacoka ihenya oreti ya borithi ta mutumia no nikithura na kuga ati tumehia tungita tutwa ati ni hakiro lipstick haha ni video kile guku hana lipstick kone mask ucokirie thutha gukua yene ina lipstick wena mane akuire by mistake ona ge kiu nikio kiuria ndirenda tarugo ni mask ici njiro ri na me ina lipstick no ndramena ungihingicithani wo yene ndugutinda na wena lipstick ukuhingicania atia uhingicithania rosi wa hingicithania atia good umaho ahingicithania atia very good umaho ahingicithania atia ndore uri reke ndimutete ni kumenya haha uguthie branch ahingicithania wi haha na kia branch ni ronekana auma na ihenya auma na ihenya riu ri ahurio mask iria ona no muna na ndagikinya na haha uguo acoka ihenya tondu ni realize yake tatu ndana realize athie nayo nyumba mutumia ni angetekia mask yakua yene kugia kana umuthi baithe ri ni muragia tarinde jereria igate kugutinge ikarika mask yera lipstick kati yake gutinge ikarika but you see no menya muthuri aguo ni guthiete teregi atiriri ni mask nguthirio njoirio iria njoire ciuma nyingi ni ndacomoka
no gutiri handu nyumba na mundu tareke nguria ureciria ni raithi muno kuiguithia mutumia kaundu ta kau ati woire by mistake wa anta gukihurira kahuro muri maski yako yawa athuri hapana ndio ndege yega mukunike hakuna Neule kau tugatingeria muthuri agioka na mask kwa na lipstick ogekati na wedonete he's very innocent ameruta wona ena kiria guku nderu niciagia niciagia rangi omuria muthura wakai wambie kwako tigo guo afu ndu ino ekumenyitite na guoko wone nginya ukwenda wendiri arakura na lipstick moko ungimutuira atia athuri ingi manekora hatekenete no na iko nyingi ciena kobofana athuri ingi meraragira mataragia mathina macio mo mana makora ujete go korta pomende kiripota maroda athuri ingi manekora mathina tamaya na athuri ingi athini uthuthuria athina ari iwo no amone na ijari wona tukiaririria hau ri no waguo ni kumakio lipstick kana wamiona shati-ini kana igoti-ini ria mundurume kana hihi ni foundation kana wagino kumakio nioka wagino no kumakio nioka kana wagino kuya kinya mwisho ingi ciothe kana wagino kumakio nioka no cokerie ngai ngatho kuri mararega kuinuka veinuke nacio guku lipstick no ni inuka na umenye ti kwenda taru reke ngwire taru andu aria me haria front line no taru ni ronire taru tuge Margaret ni athia gwa kahaji no zake haya tuge oria deputy president kono kwa wake akati ainuka nayo nuri wamutengeria kinya gwa fidelity nikinya binuka na video onani you have to prove mande muramenya kiria ndainuka gwaku ndina lipstick ni sawa no ndainuka kwa tareke inde muri ni muramenya kiria murariri no tutarabo gucokia ri ndage tukundikene riri taru we baruthi andu aya diaspora ona moka sasa mambo hawa ibaki na kuna TV yake ni wewe ni hao kunyakamnya kana ni nataka jike kama ndo macio mothe tondu nake koma ndireke kuharaga ni kikore Messi agekata no mewera ngoma ni kuya kuharagania na kuraga nuko ngoma na kuruta wira ona thiku ĩyo nira na hago lipstick ndena gacika t-shirt ndekira ka white ndatirie na muthenya mugima ndinamenya ni gukinya nyumba ri anga kindu ki handu mbere ya ngeithie kiu nikio kiambire kuonwo ona umana kiayo ri no neane wana ona kwirite ri ndona hari kiayo ona hari ukirionire the question is niki kingiagiru ni kuona mbere agiru ni kuona ki ni mundu we mundu ni ndirarega ni akuona but the next thing kiria ona ri ni lipstick atiri ndainuka niguo ikondi inainuka kwanja riu mahitia mangikorwo ri baruthi akorwo muthenya ria gukuhurire thimu waga kuoya na wingi korwo nyuma WhatsApp call teno ri nyuma WhatsApp call teno ri ona kana tu studio za ici no ngi kwa sana ngaga ogu tondu riri umenye ni ku hotspot ete thimu na ringi turaria na customer reke ngikwire gutire kindu gikoragwo gikiritu ta go convince mundu kana kuhoreria mundu already ni anyitite mwa ndangenda kuririka number 1 uma studio ona ndakuririkana uma studio by the way akomba kuo macio ni mahitia kuhurire thimu waga kunjoera wacoka woka nyumba baruthi wena lipstick abotige wene wi hakaga ni ndi hakaga o mutumia ucio ndakoithi ndi hakaga kindu wi hakaga kira kumakia naki atakire yako uma nayo atakire ni nguhakire ni nguhakire no you should know atiriri wona ndau magara joyo hakiri igana joyo hakiri igana joyo hakiri igana maraciri na nigo urumo kemya atiriri ndo namenya ndi mundu wa andu man of the people no na muthuri ari gathi ni andu jana marira gaitura makiuga woi mania ni athutiga no ri tugera githii mutu haha gatiga mutu kiro ni atumia me ha online ni ndiramenya kiria turacirira ta imagine ate mwena mutumia ate muracirira lipstick ndiria yake maramakio ni mathina maingi muracirira lipstick tutiga gucirira gathina ukararira ate ni undu no kana lipstick na wainuka na shopping ngoma turekaga ni guthinjirwo lipstick kamahetia kaure woka na komuthiri ndaga gukaririria rucio woka na kihetia kindu lipstick ugo kabangwire umuthi ukira rucio gakuona tareke kurie iko ni perfume iko ni perfume neva mereka ni perfume hube mwe abo marikania haria turi
Nega tombe tu. Au hapa view tombe tu kiasi. Mwiroreri ndirehoka ndangihota kuona ha thutha ni ahote kuona. Ungĩkĩringa harĩa wĩkĩre 720 nĩgetha wone wega rĩ ũthiĩ harĩa ha settings wĩkĩre 720 rĩ hena mabu haha na mabu ĩno nĩ ũkuona commercial nginya gũikũrũka haha na commercial gũno copy haha ndĩkũringa na ũrĩa tũthiĩte residential nĩ wetiganĩte commercial tigĩte blot cigana blot 6 Matuka Tutu Gardens commercial tũmĩige thĩ arĩa ndigithĩtie matondũ ndĩreciiragia maginya nĩ thiru tondũ Murada commercial please aria na ithuoro riu tugithie na mbere na direct ri wambe umenye Matuka Tutu Gardens commercial ni kuthithia rathira ugeko wi haha ona wako ni direct muno urikanisha tia blot cigana sita to commercial residential nayo ri ndirone thiete guthie tuhota ukomba next week tukiuga hatiri so nie ngwenda wike mituke na ihenya muno makirira kaba zoom mafu umeonagire wi hau Mr. Kaura tahena namba yaku ya thimu nigetha mundu ukwenda guikirio mafu nene uguo turoiga niguo ri waikirio turio haha acagure turio haha wenda commercial cia icio ciothe ithathatu ri uka inbox uge ndienda ciothe ithathatu please na itikahutio mutikenderio ngi 0729 870 822 0729 870 822 na commercial na ngirigana ya 70 na residential na ngirigana ya 50 wagora cash to kwa ngirigana 20 na mbeca ici ni inclusive of title deed. All right. Abaka kwa thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 na mbia no hore toima haha no tutando imari itagia mafu gatene nigetha tukirikia ona kana twi haha no tuguguikiria tuguikiria ri cagura na ugerio haha tutando ima tunaigwa commercial atigia cia ithathatu residential nayo niguthire detigetie haraihu na guthiga so ikametukewetie turio haha na mathogora macio no akiwa ni inclusive of title ukenda kugura cash residential 130 commercial 150 so ikametuke nigetha andu gaketukirirwo kwa jeru commercial naigwa ni ithathatu waitukirirwo uguo cithire ugeka perfume tucoke ha perfume hapa ni akwera thiururuka twi sawa riu ri tucoke ha perfume riu ri no warega no iga lipstick ndungeni understand ona mask ingi ukaina lipstick ndungeni understand na kumiruta wega ni migira ngenda iguru ona ringi tutimenyaga atiriri reke ndimwire undu umwe ndakwira ndikura mone ko understand ti ate ni ko understand ite ko understand number 1 umothe woka na lipstick gire rucio goka na foundation gire muthenya ucio ngire ona ukariganirwo uke na iratu ciake ona guokire na guokire tariu muthiri let me ask andu aria othe magurite migunda haha ri 90% ni they are ladies ni atumia nigu what does that translate to you didanagia na ndawa didanagia na atiriri tumenyanire nao ku nigetha hamera makagura didanagira guru so now didanagia na ore no ke expect maumirira atiriri didanagia na wa mama niguo biashara citu nyingi cia rume mimi uguo no guka nyumba ni uramenya wega piu kuria uma kwi wa mama acio no riu kiri haje ubari ti wa mama acio epatike ugika shopping ri tuwa mama acio ugitie kiratu ri tuwa mama acio ugitie kiratu meciragia mbiro imaku kwa wa mama murenda kunjira riu mutindaga na wa mama acio ni oru maramuhe atiriri ngurie twanaikara ha tukiaria na customer na WhatsApp call wewe uru tukiaria na rume muno ni wa mama good Kwanyita question is ura expect okay nyumba na lipstick yo na foundation yo atiriri mundu ni okire akutaru ngurie mundu no ke hello hi omurenge ndongema kumurugamia hagi sira baadaye yako hagi na kiria ti yako hagi uramenya kwi hagi mungigakinya kwa ta mundurume ati umuguthi au akiuria mirire farudi mungigakinya kuhakana lipstick ti kuhakana mukwakana reke wa muhagire na wehera ri you can hug somebody but you cannot control control ya lenda itua nioka ni akuona na kana riri agwikite umwikio
ndirarega there is a way ũngĩhang mũndũ no me atinĩ ngwe hari no nginya ũhagi atĩrĩrĩ nĩguo mũgirie ũgamĩra hau ndĩroiga mwarĩ wa ithe witũ roho arauga kũharagĩria gwakwa rũgamĩra hau what I'm saying is nĩ harĩ limits ya kũhagĩa there is a way ũngĩhang mũndũ mũtamenyeranĩte niwe we mwenyewe ũtuĩte itua rĩa kũhanga as in mũndũ mũtamenyeranĩte there is a way you hug nĩguo no ĩno ya kũhagi gũkinyia atĩ barothi nĩ wahagwo nĩwe hagi cia mũrĩmo toria Joyce hagi cia mũrĩmo icio nĩcio ikũharagania nĩ twacamania nake taũni-inĩ hĩndĩ ya kinya no menye ũririkane arũme nĩ hinya moime na hagi by the way nĩ hinya ona mũndũ rũme agĩgwĩka ũguo kĩũria nĩ rĩrĩ mwakinyanirie atĩa hau hau erewi ici nĩ ngeithi ndirarega nĩ ngeithi na ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũrĩa ũngĩhang mũndũ no menya like mũtamenyeranĩte no anyita mũndũ mũtamenyeranĩte ndirarega ũguo mũroiga atĩ mũndũ ta Joyce angĩkorwo ũkĩte mũcemanie ta hau you know she'll be excited ũkuona hiya barothi no amenya kĩkĩ no na ona to Joyce kinya entaruwe our mom investor Jenny Katoto yes taruwe no she'll be oh my son I used to look for my daughter son oh my son you see mother and son love for example the leader will ora ndingĩkorwo na thĩna ngĩkũhagi rĩu lipstick ĩno ndoka nayo mũciĩ nĩ ũkũndika maindĩkane ũcio for example nĩ mũkuĩ nĩ ndĩkĩre mũrĩu for example invest in your for example you akinya na no me matharira no me how are you arabatara gukatarĩrie no mana mĩaka igana atĩrĩrĩ mbere ya ũndarĩrie rĩ igũkũhenia tũko tũikanĩtie no taruwe ona atumia ona iwa atĩrĩrĩ ati taru invest Jenny Katoto ndekũmũria ũkũmenya atĩ no hai no menya rĩ ndio na ngĩkore atumia mũndũ arutaga igoti akũruta igoti henya wendo mũndũ nĩ mũruta igoti ko rĩrĩa akoma kũnungĩrwo no ndoiga atĩrĩrĩ mbere ya tũkinyĩte hau kũiguanĩra no kũhagire no amenya tũkorwo tũikanĩtie igũrũ proper tũkorwo tũikanĩtie igũrũ number 1 woka na ndĩmũheire an example ya rĩrĩ barothi ta rĩu thaa ici wĩ haha tuga Wanyambura kũrĩa na ndaramenya wĩ live wage kuoya acoke ũingĩre nyũmba barothi thaa ici na no amenya gũtirĩ kabi ũkinye mũgwanja wena lipstick shirt-inĩ nĩ ũra expect ya lipstick ĩyo yuma thaa mũgwanja na kabi nĩ reheririo no nyinũke thaa iria ndĩrenda and you think she will understand that why she must how do you maturity level eramata maturity level atĩrĩrĩ na ndirege atĩrĩrĩ you know as a no no rĩrĩ ona cekire atĩrĩrĩ ona cekire number 1 wambe ũnyitie cekio na gĩkoe na lipstick rĩ ndĩngĩorio mũno ũyũ nĩ mũtumia waku nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro wa mũtumia waku haha nĩguo atĩrĩrĩ you don't expect abe understand ũhoro ũcio na kaũndũ karairie no she should understand tareke mũthikĩrĩria mbĩa to understand haha toiga atĩrĩrĩ no amenya reke ndĩmwĩre mahĩtia marĩa manene ingĩ mũreka nĩ rĩrĩ teka mathabu thaa ici barothi mũthenya mũgima rĩ githĩ ndwatinda wĩra nĩguo aya na uma busy rĩngĩ akũhũrĩire ndũnoya thimũ right thaa ici nayo rĩngĩ akũhũrĩra ndaramenya wĩ live akorwo uma shughuli ciake kũu nyũmba kĩkĩ akũhũrĩra rĩngĩ wage kuoya thimũ ũcoke ũkinye nyũmba thaa 8 barothi ũkinye 8 kwanja gũkĩte kũu kĩroko akinya mũthenya ũyũ ũngĩ wena lipstick shirt na foundation shirt na ciuma cia mũthenya hĩndĩ ĩyo ona ndirarega ciuma cia mũthenya nĩ ũreciria nĩ ku understand ciuma cia mũthenya ĩkũbidi understand o rĩngĩ kinyĩra thaa 3 na lipstick ĩyo na nginya thaa 9 nayo nĩkĩ kĩratũma mwarie tarĩ maũndũ matahanĩkaga no reke kwĩ andũ kwĩ ihiko nyingĩ mũno cithirĩte cikaburi-inĩ thaa ici nĩ ũndũ wa tareke ngũrie kĩũria kĩmwe rĩu ngĩthikĩrĩria ici ĩno ya mũteng'eri rĩ tũraiguire nĩ message imagine message tu
ikenina kihiko gyaku completely. Some of those things we have to be very careful. Yes. Very careful. Because those things they might not go to so great. Kaudo kore innocent. Also great kore. Wala da ko justify mehia niki. To justify mehia. Niko igeto ari gireria riri. No na guri atia. Ni ndana hagiro town ni gatina lipstick yo na ndiamera. Tuwakirisha kwa kiuma hau. Let me tell you something. Na direge nemo ko hag yes it is niki happen na lego. Ko haga ndo nemahaga. Very good. Na ndo ukimenya. No kiuria ni riri faru dikirenda kumuuria. You expect your wife. Urio tigire nyumba. Uigire nyumba. Wena lipstick yo shati-ini. Kana wena foundation yo shati-ini. Ako understand hindi yo waigira. Iwe gweka atia. Ate weka atia. Akire. Atire ona ko kiuria ha omothe no kana foundation no kana lipstick. Rocio kana irato cia mu. No. What you should understand. My job career ni atire. Ndahota gukina uhago na ona horera turari media ni nawe niguo. Media ri hagie ko engage cia kawaida. Riu ri no wahakirwo na kou. Riu ri urithia kuhurithia nguo ndofi ate tugathi kuneganio. Kana urithia kugura engage no me wagura engage niguo mehinige makimakirira. Kuri ginyage makuhaga mena itanya. Kuhagania. Na direge no amenye ni kudire kou. Riu no na ni ndire kou ndio. No riu kire kengi kwire. Tekatiriri tutariria tumia atiriri maguo ni ku understand tu ni manyita thina hari ukoragwo. Nikio wi haha. Reke kwire. Atumia ni hinya ku understand. No turenda ma understand. Kuma make understand. Fastere mutumia ni akore mo ku understand. Niki angikorwo ni undu umenyerete. No anyita. For example, ungioka ta muthenya wa umuthi ri wena lipstick ri muthenya wa rucio ukena foundation ri abwe ni akumenyera ri no na tabothera na rucio reke twari uhoro muthenya wa umuthi ungioka nayo no nginya wambe explain aboni explain ni ta ukimenyaga arumia ingera makoragwo nayo orothi ni ndakorete muthenya wa kiha ni icokagira ba Ruo mo ro puvara yeso kera ndatekia kavage soke to lipstick ile wona nayo na nduri uramiona we we ro ukitera chocolate na kaheo ya waba alo wasati ona ndaithia na kiheo ukithi kumunengera gutuikatere wa munengera kiheo umuhake ni undu wa kuria uma na handi na mutu understand ko ne kwaga kihariro ungiaga ate kumenya ate ni uhakirwo no faithiri ndatithia ngirura nayo muthenya mugima ndainukire nayo gwiteo atia hakiri cia ko itakire hau ngeithani na ndathi tiga to nguo ri uguturaria ri mundu ucio oya mask aikuruka we ne wona aikuruka athie nayo acoka gucoka kana ore guthie kurumio ri na witikia rumene mekirwo heho kana mask madana kana ate no agure ona acokio kana no enda guthire borithi acoka ra borithi mama amegira haha twi haha no menyeru gwiciria kama thabu ati ona agura ari akona te kuhingicithania ningi agura kana kambe acokie no akagure agura thira njeru ri ekurire ngutwarire ningi no hao to ahori bara muno mami ni adida agura njeru ni hao ni adida handu itakia kuhutio ni spray Bana thieta kinyothi riri rimwe ni fatara ku explain kinyothi uma tondu he tenya muhuhagirwo kinyothi very good no but now alaigwa ni spray riu tajira guturotarangiria na ni gode mwiriria atiriri umothe no kana lipstick rucio no ukena foundation muthenya ucio ukena spray ora expect ni understand atia how do you expect me to understand sai atiriri hatarume ati ni by mistake kwaja perfume ati ni by mistake perfume ri taruta tu no hagi ni iyo akoma na perfume we faruthi tari ngori no thio nyita perfume ya mundu wihuhire gai atiriri faruthi no we no wihuhire perfume ya mundu kwaja gutire kindu kiu ta perfume yo ragwita ona kafari unigi ukinyito na foundation na lipstick gukira perfume iyo perfume nemo kwihumbe mweri ko ithatu iyo perfume utavalia moja alikuwa taroko we mundu rume ndio huagira perfume go ndio puta jokerera guria perfume hau uketa na Virginia tadiri kana kinya kwiguira kwire mari twaragia mathina maria matunganaga na arume na atumia haha
amenya rĩu thina no ndatho no ri ya hiti atumia tondu manekora hau no wonire waku ni ndikitwo na ndungi mutisha kumwira bamwira gukwira umothie na kuu hakeirwo ri kana mundu me akwira heto indo twakwa ngithie kuu hakeirwo akorwo ringi ni hagi ona ndana me ni hakirwo atwike ni ndu wa kuthura kuhurwo ri heto indo twake ngagithie kuu hakeirwo perfume baitata muthuri waku ni ndu wa kuaga wisdom kiko gethira ni ndu wa perfume kiko gethira ndu wa lipstick tutirauga gerire no ni nyingi tutirauga gerire wanyu kwa matara ni ndu wa lipstick yes we no ikarania ngari ya muithira mwaga kwa no amenya mehuhagira spray biu na ndire bogo gutaria guikarite ngari ya ICD na muithira mu to kuhiinyanite reke inde mwire no ndugu muriga ati kwihiko andu maraikara matekwaraniria ni ndu wa lipstick kana perfume it is understandable niki no amenya ndimwirire atiriri haha ndungihota gu convince mundu murakaru na mundu already we ekeire mentality akaba mundu robeni one thing mundu me athuire ni gutocho na guturio cira-ini nyumba ti kwa amenya uretuma mundu me ino kana vest imagine na koina mbura gutire kindu kiu ta kuria kiuria wina anja wihuriirie mundu mere tiga kuwa ngari na kaino kana vest. You know the problem. Kalau bakora ngari kinukiro. No ikarira. Thina wa thuri munene ukoragwo riri gutire muthuri wetikagira mahitia make. Ona mathina maria batokana na moreke ngwira. Nginya nituratigera kuhena lift. This days we even fear kuhena lift. Niye na moda kala ho lift. Niye modo ne to kabagore hera uba. Niye waje kaboga hagore hera uba. Tondu tawe ko na mundu mero ina na spray ri. Gakurio ngani are haka spray ko isi. Guthukia muno ucoke ucererwo hwaini. Afu no me akuria rume angina mehuagira spray ta hiki. Imagine. Ucoke ngira ngari yaku uguthi gutarithia. Ucoke muthire ga biashara mwatukiriro. Tuga tuthira matu. Ona muguri cio ningia muria kutana na speed ya wacokera mask iyo ne ore guthi ukora nyumba reke kwera reke njurie kiuria arume mundu mere bathukana muri reke njurie kiuria giki iyo ne moiga mwetetera biu ingihitania ndita mutumia hagi mwanake njoke na perfume no mu understand tutiroraga na tutingimenya turakimenya hapo ona athuri aingĩ matihagagwo kwao ngũmenya atia nĩ atumia aigana mahaga athuri ũtigoga kũrĩa gwa thũngũ ũngĩona ũkĩhagwo no anga ũrekwo nĩ ũrengire thimũ kĩmahĩtia nĩguo kũhagwo kwaja kujitoa umenye either atiriri kana ni wenda guforwo kana haka murenda gwitio iki kihitania njuke njikirite jacket ate jacket no uragikira jacket ukageta jacket ya mundu aduthi ate kwaja ungara nyumba na jacket ate leo kwenda we umbire mundu soka nake Karen tirire nike kiratire nditha ici othie Karen tirire abotie Karen tirire igende muri Karen tirire nike kiratire yo giukara gikiko ikia mutumia atiriri tarureke ngwire ona no wega muno ugo nire gikiko ikari-ini kia uria etha batia Grandi uria kia muthoni ruri tora masira ruri njira na tigia customer by the day gite ona ndake official ndake thora kire iko ikia ngari ndina kio na ndre ya yes nduri ya kwa no mutirenda Tarigori let me ask you a question no wathi handu waku andu na rumene mekorete thina-ini uyu na ndia menya niki mindira ciguaga ngari-ini ni we urikire kiu niri itire haki tondu riri cigwa ngari-ini niki ndare no toke kiegeria ruri kana ifense to tu twakiria kwa haka makeup ni tugwaga muno kana tucanuri haki gikia blue
Gorie ndaici ri Sasa mokiro ora kuugo. He mundu roigie ikaraga Runda nake ungi ikaga Kitsuru. Ureciria niki? Ani andu anene muno bururi-ini. Kitsuru na Runda. Matire maragiri. Tundu ni mamea mathina maria megutungana namo. Yes. Ti mundu ikara gwake. Tiwe uka nawe uka. Katugikare uguo. No ru ndabatara gukora ati muharo. Negacera ru. Taigwe na ituhudi gemi. Temi ndire iguaga githigithanio-ini kia ngari. Akeguo. Nĩtĩrũdia tira gĩcokeria kũi. Nĩguo baithere. Maũndũ matangĩarĩrĩka tondũ nginya ũrĩire atĩkia nguo. Tamakana ijude auga ũrĩa kwagĩrĩire. Igwa gĩthigithanio kĩu ngari-inĩ. Hau nĩho video. Andĩra ukiona bibi yako amehaga mtu wa nduthi utadu what? By the way. Tondũ nyune na ngetanga hagota kuirukire nduthi ĩyo. Na ndoka na nduthi ĩyo no mũkũni question. Okay, gwire. Arume ataiko mundu waku ni ari wiru arume ingi matira tondũ tu nĩ tondũ pete he arume. Very petty. Hapana. Mũndũrũme kĩrĩa thire. Rĩu mũtũkĩru nona we mũndũrũme ũngĩ agũcuka tũmota tũu moiga atĩ ndũmendete. Reke ndĩmũrie kĩũria. Mũndũrũme kĩrĩa kĩngĩtũma mũbarane nake. Ũngĩgĩa rĩrĩ, ũngĩgĩa mũndũ kanda ĩmwe ya nduthi ĩrarehe mũtumia o mũthenya wĩ mũthuri rĩ. Ndũngĩtia gwĩciria hena kaũndũ. Well, gwĩciria nĩ gwĩciria no ningĩ tondũ nĩyo mode of transport rĩ. Nĩ question. No tondũ nĩyo mode of transport ĩrĩa hũthũ rĩ. Atĩrĩ, yangĩkorwo nĩ okaga o mũthenya akũrehe no makamba makarũgama. No rĩu kũngĩakinya hakũmwĩciria no nginya ũgũkorwo. No nginya hakorwo. No igũra mũratetera. Rĩu wa mbere mũndũ wa nduthi kuuga mũtumia kwena namba yake. Nĩguo ũkũringĩra ũkorwo wone ta text kana kĩ nĩgetha ambĩrĩrie gũbuata. Kĩrĩa gĩtũmaga athuri mecirĩrie rĩ nĩ mũthuri angĩthiĩ hwaĩ-inĩ akora no gũchatĩra chatĩ. By the way, athuri matindagĩte kũna. Na still rĩ tia gũtua atĩ no mũndũ ũmwe ũngĩgũkua wa nduthi. Acio no mahoge kũmũnda kũringithia irima. Ĩni. Kũgũithia. Nyendete tuoka mau. Kama waguaga kama. Kama wa nduthi we. Tĩndarĩ hau. Kama angĩgũkua mwarimũ gima ũyũ ũngĩ nĩ ũkũnjereria. Au kwa maũndũ macio. Atĩrĩ. Wala ke gwira rume mekĩrirwo yo mareke ngui. Nĩ ũgathiĩ kũhaga ũkoiga. Please, for the sake of my marriage. Tendo unaona mũndũ ũcio ũrĩa ti mask ĩyo no nĩ ũkũnjega nĩ kwa fire nĩ andũ fire waci. Nĩ kũnjega nĩ kĩndũ acemania nakĩo. For the sake of my marriage. Ngwĩciragia nĩ kĩrĩa. Tondũ icoka rĩrĩa acoka narĩo na ũkũgĩte we sio hii. Already athiĩ gwĩkira rĩ. Ona wana arũme magĩka accident bara rĩ no komba macokerete mask. Tũrĩngĩ nĩ kũhingirwo no wabici ĩrĩa imarĩti hinge no gũkũ gũtia handũ angĩgũra. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga kũndũ kĩrĩa-inĩ ũguo ndũngĩkora nduka ĩhingũre. Ona nĩ kũrĩ arũme me njera thaa ici nĩ ũndũ wa gũcokera. Na wacoka ũtarĩ wrong side mask. Na wacoka ũtarĩ nĩ ũgwati. Na wacoka na njerũ nĩkĩ agũra njerũ nĩkĩ. Kwanza kũrĩ angĩ mamanĩnjagĩrwo mask mũciĩ. Ũrutagĩrwo o njerũ rũcinĩ. Kabisa. Na ndĩagwo nĩ gũka ĩ njerũ hwaĩ-inĩ. Ũcio no nginya angĩkorwo nĩ mwĩkũĩrwo. Na reke ngwĩre kama kwa aza neho reke ngwĩre society na heho ti heho. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ũngĩkona mũtumia agĩkinya handũ atĩ rĩu nginya nĩ arakũbangĩra tũindo. Barothi ũbangagĩrwo nginya ngacibũ no kahũa-inĩ nĩ aroria no nginya angĩkorwo nĩ akũnyitĩte rĩmwe kana merĩ. Na nĩkĩo ũkoraga athuri tũkĩenda gwĩbangĩra indo icio. Kaba ũriganĩrwo nĩ ngacibũ wĩ wabici ũgũre ĩngĩ. Na nĩkĩo ũkoraga arũme aingĩ matũra magũra indo njerũ kamwe. Ũguo nĩ mwĩũĩ. Na nĩgetha ũguo na nĩkĩonaga athuri aingĩ kĩroko nĩo merutagĩra indo icio mendaga gwĩcenjanĩria o ene. Tondũ nĩ mwĩũĩ. No. Tondũ rĩ ngacibũ ĩyo rĩ no yo ũĩ harĩa mĩikagia. Tiga ũguo ũroka wĩthambĩte. Ndekwenda kũmeka uma matu kana watinda matu ũgetha mĩgũnda ĩngĩ ya kwenderia customer. No nginya amenye nĩ ũrethamba.
Wethamba niki guku itakinyite ria ringi wethamba thaa 3 umuthi wethamba thaa 1 niki wethamba niki kwanja no amenya reke ngikwire ni oe thina uria munene gukaga riri uri umenyeretie mutumia waku ungihitania mathani uhitanie uguo rimwe uguo matikwenda kumenyeria wike kaundu ndukamumenyeria wike kaundu opposite no uri umenyerete toguo waiga ukorwo umenyerete gwithamba nawe no ukorwo mwatwira uguo ni mathogothani ngethamba thaa 2 ngethamba thinacara ngethamba thaa 5 cio ngigona ndirathamba reke ndukahitanie umumenyerie ati withamba thaa 3 baruthi uke ta Saturday kana Friday utuku withambe thaa 1 ni ukumwira kuria uma kuria uma by the way some things are issues yes withamba it's a very big issue withamba yes umenyerete withamba thaa 3 ngoja waria uco kotarita wapi uthiwi tizanishi akukuri kaminoga yo muthiri it is questionable kari kibikire nigetha ono gigukiro ro yanogete ira na wabici no iri imwe ndatiga to guo wahena very good example ugatere muthenya ta wa Saturday tuthiaga matu ukorwo menyerete withamba thaa 3 wara uthicoke uke withambe thaa 1 oi ngai mwathani Jehova alafu uri to make the matter worse kugago hagirirwo mai umuthi andu no iga withambire na mahu ati withambe thaa 1 ukoria atirire kama ndio muthi thamire matu kaja okay uri mwiretu wawe ndio hagire mai ma gwithamba and what is it an issue by the way it is ni uri umenyeretie na by the way kana mutogurite ni uri umenyeretie mutumia waku anyway atumia matiendaga kumenyerio kaundu tondu angihitia amenyere kaundu kana mutogurite uhitie alternate muthenya umwe kana iri lipstick ndi no yakuru mundu aduthi thina atiriri you know the thing is ni questionable tondu ungiuka na lipstick to muthiri gireri nona ni ndakira itiguo cause okay ti atumia othe makomario the same thing ti athuri othe makomario he mutumia by the way una ndegukua ucio tari undui then muthenya uyu ungi the same thing you repeat it okay na lipstick ringi muthenya uyu ungi atiriri then mutumia ucio akire muthenya wa gatatu ukiona lipstick uguo wi muthurire kwa ndorenda gukana atiriri mutumia ucio ni akufila atiriri it's like you provoking her no tuko provoking atiriri ile dia sama na investor jini katoto omo dia sama na itia no amenya riri okay atiriri kuna kitu hamwelewi itere nao so zoea ona tutirege na maundu wa maki wa nukumenyera na niguo neche ya wira vitu vile naona hata perfume utazoea flavor ndio ndio atiriri dia sabu ime understand no anyita he mutumia guka nyumba maithio na ndegutindanirira ne bada tore ma understand ni ukire na lipstick duma wa ma understand yo mere mathina mara tugera kira understand atiriri the nature of your job good the nature of your job tarili yo ta understand no anyita the nature of your job okay na lipstick umuthi no anyita akire auga atiriri aya ri nere mamenyerete kwina ma investor marasema na investor you know ni media you know ni media omo ndo kana rosio rosio the same thing yes na tikwata mere tikwata then the third day as an understanding woman ugokoretwo ri understanding ri don't you think mutumia ucio na right ya kuria no kuria no riri hinjira yako ti unjurithire umenyete ukana ni lipstick no not really by the way kakwa jikita ile twikira magoti muno njira atiriri magoti maithanga ne mekwenda mahuru gerera kuraihu muno tondu na githuri utago faruthiro kana magoti mendo na mera utoniro kana kiria muno yakite giko muno tarora ni na ni ukora lipstick no kwa jeheri ona akwira giko no we warora ona lipstick na kwira lipstick ndai ona hare mutumia ukwira atiriri by the way kwe brother mo understanding re osi understanding nginya ni gukwira atiriri na ni maragi kuhagi muno magikuhakaga giko mere manyihanyihi you know aria ina ona lighter note atakire shua kana kuhagwo kana ku hagura mere ni mena giko ndari onari ni gwihuriria atiriri ni atiriri ndungikorwo wina lipstick haha utahagite na mwatiga gukua mutumia ucio wana
Well, no to ni uramenya ni kuhagwo ri kio tindo kinjira atiri na giko giko na kafu gitiumaga atiri ni gukuringana ona uria mumenyerete na mutumia waku manyite akwire atiriri in a way mona na kwira kwi mundu ungikwira by the ona githekaga na ndarakuwa undu ucio no ritu bata kwira anyway no anyita akwire na kae ni magikuhagire mumere magitige ukihaka nguo gikombu you know ona lighter note how do anuma nurumeto no kana kwire atiriri no igwa ndimenyaga kana kwire atiriri ni magikugeithirie muno kongeithia ndukahũthĩre methodi wahũthĩra methodi iyo ni ũkũigua rũhĩ na nĩ magoti kuga makuga mahũthũ anyway it all depends taru tuge for example he mũndũ ũgakũgora mbica mũthenya gwaku na mũrata waku na rĩu hi welcome back you see na aroko mũthenya akũhagio mũthenya ko wero nduri na kudurarikana ni amwagi tondu we wa muhagi tondu ni customer ni getha horo biza na tige mbeca niona ndirarega ni ka mundu hagi ni undu wa njugi ndauga atiriri haha mundu ni understand the nature of the husband's job manyika wabi understand the nature kupatana na Fred na your rafiki yako na lipstick kupakwa zina link aje na wewe si makeup artist gay imagine ati ukona mundu ukona tuheana example ta yao ni amehaka lipstick juu muno ikahuthira my friend Mary Lincoln ni akuhagi ena foundation na ena lipstick riu uri ni murata waku uri muragiro hau ni kwega muno which is very impossible no me atiriri okay tara lipstick na foundation we kwa jangu idi no ha night food augire githigithanio ini no ari wega murata bega muno ari wega githigithanio baro no me atiriri ni mundu rosafi muno akuna akokenagira my brother yes how have you been na muthiri undu ngike ithi ona tutirauga muri undu ni nyu mutaranyita no how akira mwabagia atiriri ndauga atiriri ndamwira handamwira atiriri ndugioka na lipstick yomuthi faudi ngire no nyita okay nayo muthi ni ku understand ni kino koro ona ndunamenya no nyita then the second day okay na foundation muthenya wa gatatu niki okay na foundation tatu ataru ne mundu wi wira-ini muruta nake wira ndumenyaga kuheka lipstick ri aisha ndona no ihate guku kinyete gwate na niguo ndio kuigira guku yes ni iraina kana aisha nakiria uri ukore riri na heto ukiginya twa kumandikwo ukora na kamandukiire ku natola wega akaikira riki muhuko waku chati pero ketira ugatiriri hiyo mambo ya kuchunga bwana hivyo mtakosana hata kushika simu yake ione kama bomb risasi naweza lipuka kore nilipulipua wewe investor agent katoto ayoka yes why wait for so long ask as requesting in a good way in a calm way at the right time yes not when he's by the way I metagira riri murakarani yes haha ukenda kumenya tuhetio heteti ugabangirwo na raini tugabangwo na raini kwa nini mnataka ninyamaze no nitaruwe togodo ya atiriri for example investor jini katoto era taito guku twalie ma yes era taito ku and she's our mom ndagaide kama kwaja ndagaide kama investor jini I don't know atiriri how are you my son joke investor jini katoto joke jino kana lipstick yako Itu tahu deh. Ni rode monene by the way. Ni rode monene. Ai dai ro ka ule. Ni rode monene. O monene ko. Ko ke kitene sira re. Can you talk to your daughter please? She is becoming too high on me. The height that you gave me, there was a lipstick and a foundation everything in my jacket. Tore ro ka me ro Golden Dream Lands and Properties Limited. Murugamo wa ciori murugamo wa kambuni murugamo wa individuals tondu tuga ikumurika maundu maria magiaga meci maundu tunini turia tutumaga maundu manene he mucii gutoima na ndereti igethwo nginya ukerwo na ithanga ni ndira tuikare thi ndira tuikare ndira twaranĩrie waigua gikaro ni getano ukikaigua akohe hindi
Ukitoa muthuri wakwa thome ngathĩti nginya hiyo. Athiaga gũteithia kũmwĩra atĩ ndĩrenda twaranĩrie, ndĩrenda tũgĩre gĩikaro. Ũcio goka na thita. Ndĩrenda twaranĩrie. Kĩu gĩikaro reke ngwĩre. Oh God. Kana gĩa former president Moi. Mareni wamenya rĩrĩ, gwĩkwĩra kwa atĩrĩrĩ. Mathano me kĩondo kĩmwe rĩ, matiagaga gũkomwo. No tiga gũcaria mahĩtia. So these things they happen. Mũndũ gwetha ndangĩkwaga. Mwethi ũngĩ ndamwaga. But atĩrĩrĩ, gũtiagaga ũguo no anyita. Na andũ erĩ maikaranĩtie. Andũ erĩ mendanĩte rĩ, no mũrĩ korwo na tũ misunderstanding twĩho na no harĩ korwo na wũiru thĩinĩ. No anyita. But anyway, toguo investor Jane oiga. Thank you. Good. She's a great woman by the way. Be calm, choose the right time. Mwarĩrĩrio ũndũ ũcio. Na warie ta mũndũ wendete. Ndũgathiĩ kwaria ta mũndũ ũraingata mũciĩ. Tondũ kaũndũ kau tu nĩko karatũma arũgama koha mĩrigo. Magababa. Ici kũrĩ arũgama marathiĩ. Arũme matirathiaga mbere no thikũ ici. Ũcio nĩ mũthuri bara na bagi ũkamũũria bro, kwani unaenda vacation? Yes. Akũra itũnera menya ndagĩkwĩra ũrĩa gũthiĩte. Tũneba kweherera. Na andũ agĩthikwo rĩ akorana akaba kweherera. Ndĩna arũme aingĩ mũno ndĩreka documentary ya arũme arĩa manahũrwo. So no marahũrwo ndĩna case very latest. Ndĩna case very fresh. Na mũndũ ũmwe ahũrwo the other day. No na angĩ matihoyoka Kenya. Angĩ makĩhoyoka komiti-inĩ. Ndagĩrĩire korwo arĩa mahoyoka komiti-inĩ nĩguo maikara kwao. Mũthuri ũcio arahũrirwo ecuba. Nĩ. Arũme nĩ marumio. Arũme nĩ marumio by the way. Tuonaga video karĩa gatirendia kandekĩirwo atĩ cokete gwĩka atĩ kahũrwo ikobi. No mũhũrĩke. Reke ngwĩre. Ti atĩ tũtingĩhota kũrũa no nĩ tũhũrĩkaga. No mũhũrĩke. No ũhũrĩke. Reke ngwĩre thĩna wa mũndũrũme nĩ ũmwe. We wagũthwo rĩ ũkuga mbũ itũra ingĩ mariũke. No niĩ wangũtha rĩ ndikwanĩrĩra ngũkira o ũguo nĩkĩo ndakwa nĩ mahũrĩkaga. Tondũ he ũndũ ingĩ kũgũtha ũgambe njũre. Jete andũ njuge mũtuĩka mũtumia kana nĩ agũthwo agũthia. Rĩu wĩkinya nyũmba rĩ statement iria cenjirie. One he brother wakwa ĩ. Wamenye no nginya mũtumia rĩ ũkĩingĩra mũrango mwĩrĩ nĩ wagũthwo ũru. Brother wa tũraca. Brother wa thina gĩcambithia mũthuri wake broti-inĩ. Rĩu mũthuri ũcio arathĩre mũtumia nĩ okire mũno. Rĩu mũthuri uga atĩrĩ we kwenda uko ona ndũheaga irio we na rĩu tũgũtharita rĩu andũ makĩmenya atĩrĩ kĩ gĩtũmaga rũmio ndamoyaga amerugĩte ũgũtharita cio neighbor nĩ maigua tondũ-inĩ yakinya rĩu ona wĩrĩ mũndũrũme ũngĩkora biũ no wahũrwo proper ndũkende gwĩcambithia ona kaba uge mbũ tuĩ nĩwe warũa ũcoka ume nja uge ũyũ nĩ mũndũ rĩu mũthũrana kamwe kũrehana nduthi gũkũ na kĩũndũ na ugĩra hau gĩti-inĩ wanĩrĩire one ithatu maũka ũkome Thirĩ wa ngenia. Wekera hau wa mũndũ wa nduthi-rĩ no kũhora kũmwĩra akire gũkĩnyima nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa ndu mũtũrana ũgũraga mũndũ atinda akĩgũra rĩthi gũkũ tondũ agĩthirikagia ndũndũ ingĩnegemeria mũthuri wake thaa thita cia ũtukũ mũthuri amwe kwanja tiga ũguo ũrauga nĩgetha ndũkahe tumia akirĩra hau nginya kĩrĩa maragia moranagia gĩtirĩ gĩacũmwo nginya Oh God. Mũthuri nĩ acokire mũno gũthira agĩkwandithia thaa ngũroti-inĩ mũthuri nĩ ekuga ũguo na rĩu ataimira rĩrĩ mũtumia ũiga wanĩrĩre nĩ sawa na niĩ rĩu ngwanĩrĩra ũndũ ũgũtũma ũkire na ndũkaria rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩũthirĩre hau nĩ maũndũ marĩa andũ matũnganaga namo na maũndũ marĩa tũtũnganaga namo thĩinĩ wa rĩu tũtindaga ground ũcio maũndũ marĩa me ground inyuĩ mũkĩhĩtania nĩkĩ na kĩ atĩ ndũnangũrĩra ngari kana ndũneka atĩa macio maũndũ marĩa me ground niĩ marothi batabaga andũ angenia atĩ ũhũre mũtumia ikobi ũcoke mũtumia guo gũthĩtwo ona ndamũtiga kũgwakĩrĩra angĩreka arigwo kaiona mũtumia kwa gũthĩtwo ma ona ndamũtiga kũgwakĩrĩra mũndũ mũrĩa andũ aingĩ
Muno hago muno. Que tu eres yo allá, bro. Aquí cago doy coffee. Vaya, bro, que cago doy coffee. Lo que te quiero poner a please. No, para acá, Jesse, ya. ¿Qué coría que lleva a boha? Tú eres ambulance. Adoro que llama, te mando tocareta no. Makafoge na kebeste ke ambulance o que huri de kinya dume te kiye ma. Na yo ke graba yo mo kire hegiri. Yo kire te kumenya bebira daisi. Kana kama hore re. No me amo kafogu ko haka. Weta ke gari ambulance. No pero ke graba mo. Pero mutumi akwe hatte kai. Wele wedo awre. Hatte mutu no. Kenya mi ba mo ko biero a comer gete. Ui. Ai le ya kona garo kama mubakaro wewe. Na tere. O kamera tere. Ano ambulance. Mutumi akona morito. Mutio e. Bebe wata ke kwa. Wata makamo koraki anoka. La forex yo. Como ahora yo lo que tengo que tratar de aquí va a ir a pagar te lo estoy ya. Oh. Máquina o câmera dele. Não botou eu colocar aqui do. Quando a mulher vai morrer, mulher quando a dona morre, que macai. Anyway. Tiwe goko na mundu me ongihura ni ugwati muno ni avoid to please no wambe ugote no koro no hore ka mu gitura wone githemba react menyo cio no ahurike riu ri tutire hende tio tuge riu kuri Matu Katutu Gardens tokugaga commercial tigetie cia ithathatu just 6 plots na ndiramakire cirari ndegire no ni amarokire marwa 10 hamwe just 10 oguo mundu akahura thimu no inga ndirenda cia 10 riu hau no turakembere kugera commercial bye bye na break maka ke go hadi mo ngihoro ambe ngida kuhurire ngigwa wa hadi gadero burati bia no ni kuoneka riu kai totara da ya cio tiko koguo ri citigete burati dada to commercial na no bahati ora itingiri ho tondu twira mundu ungigithia kindu tari uge ni ngakori next week jigira burati yo ogakinya next week utaritie ithuĩ no kũmenyana tũmenyanaga ũguo ici thaatu itirarĩ ho ũguo no nginya tũcineane tondũ he ũndũ ũngĩkĩingĩra mũndũ wone ndarakĩaria ndarearia ũguo twĩna buroti thaatu itigarĩte cia commercial ũguo kũrĩ we ũrendaga kũgũra commercial na ndũrenda kũhetũkĩrĩrwo commercial ũkĩgũra cash nĩ 150 ũkĩgũra na installment nĩ 170 na nĩ inclusive of title deed ũrute deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuri we urenda kugura residential itigarite nyingi nijo ngitumirwo mabundi kwa itigarite nyingi ni cia ndare kono kwenda residential cash no 130 installment no 150 na inclusive of title deed na wenda kugura na installment kuta deposit ya 50 icio ingireka hora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ni guthira irathira kabisa ungenda kwaria nani ni 0798 008 njira nguikiria mabu ucagure o riu urihe we ukorwo wetereire title kwina andu tha ici metereire title na I'm happy tondu ni project ino kiuga ni thiririkire maundu ma title meokomeo before December meokomeo settled uguo ndrane na hindi we gikinya andu a Faranja thiri mukorwo mwena cia nyoko kabisa so acho ino kiuga ni guthira andu a Faranja thiri mukwandika cia nyumoko na niguo itikaite nyingi so you can imagine before December tugithie thiguku tugakona thaito ya mundu andu makainuka maria ke o tigaire igakorwo wabici cia andu matagirite so mesagora heno namba yaku ya thimu 0729 870 822 na gwiciria ya gwiciria ni gyaku yes no gwicikoro right kimesha koro kire hau gacicio-inĩ thaa ici kire wayo tabutambure andu iganona yes tugitirihaga yes andu afata muno Wangũirecho thank you muno Virginia Kariuki twagithika muno yes Virginia Kariuki akoragwo bururi ni investor Virginia Kariuki yes no shogi Netwood Gaming Joy Kenya yes Wangũi Ndũng'ũrecho and mama Kevin abia turekana ni aronire title ciake ni tagirwo ni Kevin by the way investor Virginia Kariuki
Tetu cia kuna cira gukinyeire ni rahorirwo mbica ni raigwa kai ci kinyu ni raigwa kai ci handu wega tondu kimona kuna kirenjirire. All right. No mutumire mbica yake kimona no mutumire mbica ci thimu-ini yake turahurire na thimu yake. Wow. Ani wagale twageithika Wangui Ndung'ure chone twageithika Petra Magi Joy Kenya twageithika Jane Gatot tumesalimika o Jane Gatoto he muri mwa tuthomithagio wetagwo Madam Gatoto arimu mama tondie data physics aigira kirathi akanjira nuria maruhare murango kane moyo aya tondu riri investor Jane Gatoto ri ari umwe wa kuga CEO must come back. Aya ne ora tamadegi Merigana thigeithika urigitwo Elizabeth Kiruri Mary Kenya Wambui Lucas na kuona thank you muno na nitumwendete muno andu aitu George Maina thank you muno makiria thank you muno Grace Waithia Jane Dhangwa mudogo witwo Usera Mwasia Kena Sara Peter Mary Wamero Susan Muthoni thank you na gigi muno akina Alice Mugwero ari ogwo nake Alice Mugwero niko kuonete. All right, then uko hapa. Asante sana na kuona. Sara Peter Farodhi da hey deka. Beth Bent, how are you? Joyce Goge investor. Grace Wairimo investor. How are you? Na gigi muno radio Wajiro. Asante sana from grass to grace skate. Asante sana pia. Na ntumwendete muno. Ani nyita makagia muji hokaga hau. No rigo ni makwihokeire mutioine nindo imete gicagi na thira muingi muno ngioka Nairobi ndiga ko mundu kanjioka okenyeria ndi mundu wako si useless ngia maratathi githura indo ngetihokire tunda hiukaga wakage gwire ngai amurathimage tondu kuri andu matari mahota gutu understand na golden nginya muthio mati marahota gutu understand. So true. Andu amena na gati matihitanagia makahitania ri tuigwa contract ni yathira ni permanent. Nirugenaga ni andu nguvu sana ni andu akirathi ni andu abata na ngai ule watunyitithanirie na ini kama shokaria ngao kabisa. So 0729 ni namba ya director 0729870822 0729870822 kana yako 0798008008. Ungiona please ni watuikirie ndumiriri na nitwandirie gutucokeria geria gutuhurira maita maingi ni undu wa mihang'o ya hapa kule nituthia ringi ugekora tari muthenya wa ira ndai na ndumiriri cia iyo ndacokirio tuku thaa 7 na message makiria maigana ndambire ikara thego cicokio gundi akwa he mundu etitie iyo maku ungetitie nona so ungeo kiracokia ri rimwe no turi muno gucokia instant ndu hingi no expect to gututumira tugucokeria hau rimwe na rimwe ni tugeragia we are trying our best so no ngai ni tuteithagia kuri we urenda broti ke nguthaine commercial ya thiro gutari itheru na tondu ndikwenda ningi ugacoka gutu blame tutiakuria commercial igethira cia tigara broti icio no na tugiukira I'm 100% sure hatigakorwo commercial that's what I'm sure. So ikondi ukwenda commercial they should want a video no urathimo we urenda residential ndiracitara ha ngona hatiri wira haha hatiri wira so akorwo ni ukwenda residential nona riu tene we ari akorwo urenda inyitanite tukurenda menda inyitanite thaici no wone residential inyitanite commercial still no wone tando rego no wone inyitanite kana tatu otherwise he handu he gukinya ni ukwenda inyitanite tugakwagira so o riu tene ikamituke nigetha tuhote gugubanga na uhoro wa title ndukana kome wage toro atekana title cia Golden Dream ni ikoima no ni ndakwira tio moiga ndukana kome ati urwo ni toro tuku muthamaki no worirwo ni toro we ndukana kome urwo ni toro no korwo ni ndumiriri ngira gukinyira nike worwo ni toro no ti uhoro wa title that one we assure you na korwo he andu mahanaga utuko na muthenya ni ayorona ha ubagora wabici nginya thaa ici yo he ndi nguhuragia nda kugetha thita ukinja ndi wabici-ini mahundira thita. So and I'm happy for that. Ninyerete kuithania wira na andu mendete wira na andu metigirite Ngai
na andu matĩĩte andu tondu hindi ya ndahanyuka gukurutira title ni kuga ni ngutĩĩte ni ndĩratĩa kiu uranengera tondu nĩ ũthũkũmaga naruo so ndukanagũre gũkũ wĩna wasiwasi atĩ kana nĩ ũkona kana nĩ ũkaga be assured atĩ title nĩ ũkona na akorwo he kĩndũ andũ aingĩ magiagwo nĩkĩo mũthĩ ũyũ nĩ title kĩu nĩkĩo kĩgiaga andũ aingĩ we ũgiĩtwo nĩ andũ anyu atĩ nĩ wagĩte andũ ũngĩhokera mbeca nĩgetha ũgũre mũgũnda na wĩigĩrwo title aria na ithuĩ ũrona haha ũgũtũma mbeca cikinya ci safe cingĩre kambuni-inĩ account-inĩ tũgũtũmĩra rĩthiti tũ process title yaku waiga tũmĩige gũkũ ĩgũikara gwaku nginya ũgoka waiga tũgũtũmĩra tũgũgũtũmĩra waiga leo ũrĩa ũkwenda so ndũkanauge atĩ ndũkũgũra mũgũnda tondũ andũ anyu nĩ maregirie ũkagũra hapana ndũkaremwo nĩ ndũkage kũ-invest tũhe kũndũ ũgacoka Kenya na nĩ ũgabatara gũkarora ta rĩu niĩ ndĩna andũ aingĩ mũno nja ona njĩkĩte interview mana ndĩrekire interview na buroti ndagũrĩte gũkũ actually no nĩ ahotete kũgũra tũburoti tũtandatũ hĩndĩ ĩyo ararĩ ngafu ta imagine tũburoti tũtandatũ na hĩndĩ kana kagĩna kega ka 100 maigana ona rĩu nona mũndũ ũcio ona ngĩnyita tũburoti twĩrĩ endie nĩ aka so nĩ wega kũigithia wĩ nja wa bũrũri you never know so Caroline Nyawĩra arenda buroti yes inbox inbox any of the number ũngĩkaga kũnyita hũrĩre kahũra wamwaga hũrĩra nĩ tũkenaga tondũ nĩ aingĩ mũno manjĩraga baruthi nĩ ngwarĩtie na kahũra no thaa ici ndaranjoera ndoiga ngũhũrĩre that is okay tondũ no ũnyite ũmwe witũ wage ũcio ũngĩ no ũnyite rũcinĩ ũnjage hwaĩ-inĩ ũnyite kahũra ndona investor Monica Njihia she's the recent oh yes investor Monica Njihia na geithĩke mũno na he mũndũ ĩtendĩ anyita document ciake ũguo mũndũ wothe ũgũrĩte biũ na ndatũmĩte documents no ona watũma deposit tũma na indo ciaku ciothe a passport photo gabica gaku KRA pin na ID copy email address na PO box make sure tu no wacitũma nĩgetha tũtikagĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũsubmit kana gũtũma details icio kũrĩa kwa registrar gũtuĩka rĩngĩ he andũ macereirwo nĩ gũcitũma yes wow so thank you so much na mbarikiwe zaidi ona nĩ gũtũrũmagĩrĩra maũndũ maya kwa mũtiroreire mũtingĩamamenyire so no wega kũrũmagĩrĩra nĩgetha maũndũ maya ũkĩrwo haha na thank you tarĩu ũcio ũretwo Karo ndigũmũtengũra marĩtwa mothe ũcio ũraugire acio angĩ nĩ marenda buroti icio magũrie buroti 10 na imagine nĩ mũndũ ũmwe tu wonire arerĩra acio angĩ imagine ũkĩrĩra arata aku kenda nawe wa 10 ũcio ĩrĩa tiginya wendo no reke ngwĩre ndũngĩmerĩra korwo ndũrĩ na hakikisho atĩ nĩ ũkona title we no wĩrĩra handũ mũndũ agatumio title ũngĩhota kũmwĩrĩra na ithuĩ tũrũgamaga ũguo peupe tũkoiga title ti thĩna na ti thĩna kũrĩ andũ mang'ang'anaga mangĩgaciona reke ngwĩre tondũ ũngĩenda nda mũno rĩ nĩma nĩ ũkũng'ang'ana gũciona so gũkũ gwitũ title ti thĩna andũ meragwo atĩrĩ pesa yenu visa mawapili kuiwa kuna pesa usana pesa no tondũ twĩtigĩrĩte Ngai twende citio na Barũthi twakũria ũndũ mũtiga gũcogora tondũ tũngĩcora twacomithia Ngai niĩ tiga ũguo mwanjona nĩ ndahinga kambuni na ithuĩ tũingĩenda ũguo ndahinga TV kĩrathimo rĩ ndigwĩciria kwĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara gũtiga tũgĩka gũkũ tiga gũtungatĩra mũingĩ ona kũrĩa twarĩ twatungatagĩra mũingĩ no tũkĩona nĩ wega mũno mathĩna rĩ thĩna handũ ha gũtũra ũcũmbaga ũguo hanini ningĩ ũkeheria rũciũ rĩ kama kũrehe kĩhonia kũrehe kĩhonia nĩ gĩa bata mũno gũkĩra gũtũra ũkirĩrĩrie thĩna ũcũmbaga kanini na nĩkĩo twerutĩire tũkiuga tũkwenda na by the way, it is 1 year down the line. We thank God, by the way. And so far, so good. We have seen the faithfulness of God. Nega yetu nĩ tũkorwo tũkinya hau na tũgacokereria ikaba na tũhoyanagĩra mũno tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoya ona inyuĩ tũmũhoyagĩra tũmahoyagĩra mũno thĩinĩ wa biacara ciao thĩinĩ wa mĩhuko yao thĩinĩ wa famĩlĩ ciao mabataro manyihanyihe nĩgetha rĩrĩ mahote gũkorwo makĩhota kwĩgithia so we came to solve problems not complicating problems and we happy we have solved that problem so far so good yes thank you so much reka tũcokerie ũyũ ũgũtwo Caroline madam sio ndũkĩmũcokeria arorĩtĩrĩrĩ nimeingia nikiwa late kiasi ni how much na ziko wapi madam Caroline project ito mwena wa Matu handũ hetagwo Katutu na nĩyo tũreta Katutu Gardens na project ĩno tũmĩgayanĩtie maita merĩ
kwina mwena wa commercial na kwina mwena wa residential. No mwena wa commercial gwa kahinda gaka tutigaritie ithathatũ tu. Ũguo angĩkorwo ũrenda mwena wa commercial no warie na mũndũ ũgwĩtwo Barothi kana mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra, mũkorwo mũkĩaranĩria nao inbox. Namba ciao nĩ ũraciona ipinĩtwo hau, no ũhũrĩre either of them nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmĩrwo map ũkorwo ũgĩcagũra. Mwena wa commercial tũrendia bei ya 170,000 shillings angĩkorwo ũrenda kũrĩha na installment. Ũrĩhe deposit ya mbere ya 50,000, icio ingĩ wĩna mĩeri 6 kũrĩkia. No angĩkorwo nĩ ũkũhota kũgũra cash tũgakũhe discount ya ciringi 20,000, ũguo kũrĩha 150,000 shillings. Mwena wa residential tũrendia bei ya 150,000 shillings angĩkorwo ũrenda kũgũra na installment. No angĩkorwo ũrenda kũgũra cash nĩ 130,000 shillings. Na marĩhi maya mothe nĩ hamwe na marĩhi ma title deed inclusive of the title deed. Hatirĩ marĩhi mangĩ tũgagwĩtia kana mbeca ingĩ tũgagwĩtia wona warĩha icio. Ũguo rĩ, tondũ no we interested rĩ, tũtingĩenda ũtigwo na thutha. Nĩ tũrenda na ũkorwo ũrĩ investor wa kambuni ya Golden Dreams. Ũguo ũkorwo ũkĩaranĩria na Barothi na mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra, mũkorwo mũkĩaranĩria nake nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩtũmĩrwo map ũgĩcagũre broti yaku na makorwo magĩgũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩgetha ũhote kũrĩhĩra broti yaku. Namba citũ nĩ 0798008008. Ĩyo nĩ yakwa. 0729870822, 0729870822 nĩyo yakwa. Ndũkamakio na title nĩ kuma makagio karĩkia kũrĩha rĩtũ title no nginya ciume. Thank you so much. Bye. Mĩario twaria. Mĩario twaria twaragia tukĩenda gũkĩarĩria maũndũ maingĩ nona. No ũcio ti mũrũgamo wa Golden Dream, ti mũrũgamo wakwa niĩ Fred Kahũra, ti mũrũgamo wa Barothi wa Thayũ, na ti mũrũgamo wa Madam Wambui. Ũcio no mũhwa twaikia tũcangĩre tũkene thutha mũtheri tũkorwo tũkĩrekia kĩhonia thĩinĩ wa society itũ. God bless and God be good. Thank you.